ine tu live na netura record no gakwira oguo he mundu tagwo Zack Maina akiraga njara njira geithia mheshimiwa Esther muno na umwire hamwe na emotions ciando na ma feelings niguo koragwo nginya Rũirũ tariu aranjira he MCA wagira guthurwo ati tondu ni akanyumba ina wana ningi warega gwiteithia Kamau wiragwo nona aturi hau na ndari undu areikire ru urigagwo gwika atia muinge ne murito muno magire ni aritohaga na ndai kwaja thiko ici aretwo siku mundu anacenjio ritwa andu memenyerere muno aya na wagithia ni mundu gwitwo Joshua Mwangi technical bench ya Jamlek ndaithika pio rajira uhoro uyu wariri nukuona ta watho uyu wa tuthandi gender rule nukuona undu ucio tokwahotekeka eva undu ucio ni ngirahotekekire na ihenya muno koro BBI ni rahitukire na riu no tugukingangana naguo na nduria mwega biu ri ni gwikirwo na bunge no ihote gwikira mawatho maria mangihota ikunyitia nigetha atumia no ireke ngwire tutigaga ati watho ucio ni wa atumia no muno ri andu aria mathuragwo mari anini makao mari atumia tondu na atumia matiyumiragia ria rume meyumiragia na atumia ni metigagira koguo no ukahinga no ni uritu naguo biashara no aragutwara ta ya tent njagai ena indo na njaga Kenya pejuge wira wa tent turutaga na the directors atatu na director mwetagwo Kariuki no ngetagwo wa Boy Joyce na turutaga mawira mothe Kamau no nduria mwega marketing ni kindu kia bata muno na utheru wa wira ucio ni kindu kingi kiega muno taru nie ni nyonaga mawira maingi muno na nie no jikare haha njuge atiri mundu ni atie kuhenania ona atumia aria mari bunge aingi ao ita hata tekurehe uhoro wa siasa atumia ni mariranagira muno na ndinaiga ni atumia theri maheaga wira na mashukuru na makanitha to ni ukunyona ringi ndi kwa mijimiji gikoto undu tuna ni ukunyona ringi ndi kwa muthoni wa home andu acio ndi maranyitania iriti matikirate no ni maririkanaga mutumia witu wi haria wathire thiri tungimuteithia atia nigetha na ithu ni twiraga andu atiriri we wagwa haria thiri tiga gwetagirira ati mundu oke kurutire bia kibeti tondu atumia acio kumathiururuka nigetha gukorwo ati hena kindu marakuhe no nginyo nayo monia niki kigureka naguo thagio no tent tu kana hari indo ingi ni twikaga uhoro tukorwo na tent turugaga ni na ithuĩ KRA tukorwo twi sawa riu maundu mamegutaragirio ha ona ingitariria ndingitigira ati ni meguka na by the way KRA matwikire friendly muno ona kwi nditararihite mbeca nini na mahurira thimu wakimera munene amwirire mututwarithie kahora uru muigai wa Kenyatta arema mbaga tutwarithia kahora kwoguo ni turugaga turi cioro cia mobile toilet ni turi hamairia nene biu ona hindi no president arathiete hindi no ya masuja ni ithu twathondekete all the VVIP rooms iria ciari kuria Kirinyaga ni tondu ti undu uheagwo wira ni tondu niwe uheagwo wira tondu wa wira waku uria kwaririirie na kwoguo ni twencourageaga tondu ni kuri thiini wa event ni njarie muno ona ngana mundu raigwira mundu uiru ati to ni ambia wira wa event ndaramenya ni kiareka tondu maundu ma sound system maundu ma screens ta ici tu ina cio guku kwoguo ni kuri maundu maingi muno maria tukoragwo namo ndi mheshimiwa Gathogo ugitara atongoria aria angi atia aria meite-ini tondu tariu akondira hitia na ndikugweta andu maritwa kwi andu mari MCAs magwa ni mahanire ta mundu athira na meciria makimuingihira muno ndikugweta mundu ritwa no kwina maigana ona nyonete ukona mundu ucio ni ahanie ta atuika depressed ni ta handu hahitanire riri reke njuge wa mbere ri kwi maundu twigagirira Kamau na ndakwira na ndikorwo ndiacokire ngiukira oguo ngiambiriria uria athuri muno ri nio mahotagiririo ni maundu maya tondu athuri matiaragia muno ta atumia ni ngitara mundu atiriri wa mbere ni kiria ndekire ona ndambia hatu ucio hamata na riu andu no makuire ona ni njui agacwire wa king'ana ni mararora makamenya uria ndiraiga tondu nio maturite manjirite arirudi kwa tu tent no ukurumwo na wacoka tu tent no tondu we mind yaku ni hinguku ri tiga guthikiriria andu acio mararumana na kuu we na tiga guririkana wari mujumbe riu utari na musara aiana ota mundu ungi utari na wira
koguo utire ngũrani nene koguo kiria tubataraga gwitikira especially members of parliament ni mari ma privilege maingi muno koguo macio nimo mambaga guthinia mundu wi mutongoria ni urathi ukahurirwo ruhi atumia ni marakuinira riu hagwa wambagiriria kurwara kiundu kiu gia urenda guthia ndu-ini mundu ambaga gwicokia haria thi ukambia ringi ungicokia thi kama wambie ringi ndungite mbao tondu nie ko ndathikiriria andu makiuga Esther acoka tuhamaini ni umuthi ukama no ngwire one weekend no njage kuonekana ona hakanaha tondu hindi yo ndiwira guku na ni ndira manage wira ucio he mundu anjirire atiri ungikorwo githie na njira uhingo gweri ukira wihure rukungu thina mbere na thabari tio ikara gutinda no kurira urarira Kamau wa Muthanga kuma Makongenithika ni akugeithia ndageithika muno na thengi muno ngarana arajira we mwina mwachimi wa Alice Wambui wa ng'ang'a wa kuria Thika mutikage gucoka kiwanja mama tena mutikage gucoka kiwanja tondu ri gucokera mbugu ri ti urimo niguo Kamau ajira ngwire gucokera mbugu ti urimo na mwetheme mehe tondu ni ndecithuire muno icio cikoro nyingi riu ni ndikio mangite diana tha hindi wengi wero ndu na muthuri na nake nyumba bonaga totari ariu ni ono nginjira ndungimakia haya mweshimiwa Wanyeki Wanango wa kuria Rikivi na Ivasha rajira ni ndamuonia ni athurirwo ni akugeithia na uga ni watara waheshi wega muno aria mariti ni tondu kwaria matiothe magacoka ini haya Ken wa Muthithi ni umwe muno aranjira we murata wake muno na ni wariganirwo kuga niwe ugiragia tukerore tondu ni ahirwo wira ni Uhuru Godiana kada ayo kwa kada thegio kama ndahirwo wira ndingoragwo ni director wa Nakada na riu ni tugithiaga iria twahirwo wira corona ni yagiukire na Ngai ni mwega ithuĩ tukiri matigari mayo no riu no tugithiete tukibangaga programs tondu wagithia handu mugeni ndugithiaga twambiriirie ti uria uwi wambaga gukithomithia uria gugithiaga good bebe njiro ni akugeithia githora kaima thoko aya ni mwe ni bebe njiro ku awikaga muno mari okuria thoko ya githora ajira we mutongoria mwega ndinageithio ni ng'ang'a wa mboga ng'ang'a ruda makurigano no rairoka toko ng'ang'a ni agugituma na kago ni umwe muno andu acio akire o makindeithagia ona muthenya wa githurano makinjira rike kurathire na ningarigo riu kagwa githiria atia kurathurani matiramenya ri riu nie ngigikira no aratakwa urona gikuyu kirorete nako turorete nako ni wa mbere ni gwenda kuga undu umwe na ni gucokera kaundu kau Kamau tondu gukira ti kukiga niguo na nie ni gwenda kuga na gucokera mbugu ti urimo kaundu kau riu ri turi agikuyu ri njigua gukirwo muiritu no akorwo itura etire kiria muno mwanake ata gwitiaga akora atiriri mwanake uria ri ni athire ni akinyire makinya mbere na akinya makinya mbere ri we andu ni ogi maramenya ora ndiraiga akinya makinya mbere ri riu we riria wehugura ogwo ni wagire wa guthie ugithia ati hikia ri akwira maundu ni marikire koguo riri ni wa mbere ri ni ndiramena andu aya maracamania mareita ithuĩ turi mauti Kenya nduragia atiriri Kamau ni to ndie ndakora mucamanio no mwe ndimenyaga itanagirwo kuri ndire wa mauti Kenya ndie ndona wa Mbui wa ng'ang'a wa Alice mweshimwa athika ona mucamanio no mwe ti mutongoria koguo nigetha tuhote kunyitana ri ni gutie kunyitana tukundi twa andu 10 andu 20 andu ki na nie ndikwenda kuhenania mundu muge ndari muhere ohoro ona Kamau ogwo ndakwira na tauo na kondagire gathogo wakwa ndi kadem no ko ingimwona na nigwa thire wega mangaigwa uru muno andu ni mecokaniririe na matige gwikara tukundi na matige okoroku tondu andu ari ingire ni atiriri ni ndi haha na ndina kaundu gakwa ndi ha ati nigetha tugatwara metha-ini mararagire gutwara maundu macio BBI ni nikina mothe marari hau Uhuru ni arekirite makiuga ati Uhuru arenda kwinenehia sorry president Uhuru makiuga arenda kwinenehia riu ni ndi turerwa ati tucoke metha-ini tuge kiria turenda kindu kiu giothe Kamau kirari BBI ni ona okorwo ndi hama-ini ndiagite kumedi no rimu ucio ti wakwaga kumenya riu ona gutindika ona ratindikwo to ndirakiona haria marorereirie ri ni matige utinda magithia ati githiururi ati niki tutarona mundu mugeni uthio-ini tuge atiriri mundu uri mugeni fiu turona hau hau uthio-ini nituge hihi no ngambogo to mbogo hindi wengi ndakiri national politics aya angi na matuire magithiururukanaga kwaria mari ni nake mbogo witu ri agitwire atiriri twigie guthia ati
kana agitwethere nginya ageni angi new faces tutigo o mundu uria ati ni ithuĩ rĩu anga nĩ twanyitana niĩ nyona andũ Safari Park na ndiaiga nĩ ũru niĩ ndimenyaga mathiaga ri matitwĩtaga rĩu tũgagĩcoka tũnyitanĩri kama good urona wagĩtheka tondu he kandu wa gutha akĩreguo niĩ itakĩmenyaga na ndĩ hau hama-inĩ na no ngĩheane ndagĩka ciakwa ithano ngaheane ona ni mawoni ma mũrima rĩu rĩ ũguo rĩu we nĩ gũsupport handshake Kamau ndakwĩra atĩrĩrĩ ndirĩ ũru na mũndũ wĩtwo Raila tondũ na ingĩrwo ũru wake ndiũĩ hatirĩ bata wa kũhenania nake deputy president rĩ nĩ mũrata wakwa rĩu andũ marehithanĩra hwaiti na gũkũ reke rĩu tũraria ũguo tũgatĩ ndaiga deputy president Ruto nĩ mũrata wakwa Raila rĩ tũtirĩ twaingĩrana ndimũĩ wega no nake no mũtongoria koguo kĩrĩa niĩ ndĩraiga nĩ atĩrĩrĩ handshake kana ũcio thayũ wacokirio ngĩfocus wega niĩ ũrĩa waũcokirie nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta who is our president na njoke ngwĩre president Uhuru na rĩ hau Kamau reke njarie mũndũ agĩteithĩrĩria mwe nĩ athimathimaga rĩu ũmenya niĩ ndĩiteine iria ciakwa 8,000 iria nyendagia tondũ nacio 8,000 cia plastic rĩu gĩkĩ ici ingĩ rĩu andũ aya meiteine maretigĩra kuga andũ nĩ matie kũhenania ona kana tũgathiĩ gũkũ kana tũgathiĩ kwa Ruto kana tũgathiĩ kwao andũ matiga gwĩciria Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ athirĩte ũndũ atarĩ kamũgambo angĩuga kaiguo mũgambo wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na no kĩo ũrona andũ marĩ confused mwena wa gwitũ tondũ akirĩte ki ona nĩ ndĩ Uhuru ingĩamba kũmũkirĩra tondũ ndiramũreheire kĩndũ kĩngĩmũteithia mũrarega rĩu nani no nyambe ndĩmwĩrorere nyone ũrĩa mũgũthaka ngĩri thengio nĩ wagĩthio nĩ mũndũ wĩtagwo Gathogo kuma Girigiri ndagĩthika tũkone wĩ Mheshimiwa Bruti wa Kĩnuthia arĩ kũrĩa Bruti twarĩ nake kanjũra na arauga no mũgũcoka amen to serve Wanjiko amen na mwĩra aretwo Cikũ rĩu aretwo Cikũ nĩ kũnani na menye mami etagwo Cikũ rĩu Macikũ itũ au tũrathĩnĩkaga atĩrĩrĩ atongoria wa atumia in Kenya yothe ũrawona atĩ wonaga atĩa nĩ ndĩrakena mũno Kamau nĩ ũndũ atumia nĩ meyũkĩrĩirie mũno na ngwĩrire mũrata wakwa gwĩtwo Fred Matiang'i rĩ CS rĩ angĩkorwo araugire atĩ nĩ agũprotect atumia siasa no gwetha twĩragwo ũguo twacoka gwĩkora tũrumĩtio angĩkorwo araugire nĩ ũndũ wa gũprotect ithurano cithina njĩra njega rĩ atumia nĩ meyũmagĩrĩria mũno no ndakwĩra atĩrĩrĩ Kamau kũrĩ mũtumia ũmũthĩ ũcio ndĩrarĩria ũmũthĩ itamũĩ nũ maria na mũthuri wake rũcinĩ amwĩra na nĩ ngũthiĩ kũrũgama MCA mũthuri etĩkĩra no akĩnina mĩeri 5 mũthuri ũcio maũndũ marĩa gũkorwo atwarĩirwo rĩu niĩ ndĩrenda kwĩra atumia acio atĩrĩrĩ ta hingai matũ atumia tokĩrai tũthiĩ kĩharo ta nĩ tũtukũra na iti bara ya moko ya gĩciaca ya kũhoya kura ũgathiĩ kumarĩ ũgathiĩ rĩu ndĩragweta gwitũ tondũ ndikĩũĩ na kũu kũngĩ twarĩkia ũguo rĩ no tũrĩkorwo na atumia ona ũngĩaga gũcinda Kamau no ũrĩkorwo wĩ mũtongoria na nĩ njugaga andũ nĩ matigae kũiraga mũndũ wanathi Karebe-inĩ Karebe ti kahũthũ Kamau Karebe ona mũtumia gũthiĩ ũguo agakinya Karebe